iratu nake ucia musirithie akimuria ri Ngai nake Jesu akimwira na mandinga-ini ukanyona. Akana Jesu gatatu nayo gukwigirama akinama akirira aririkana uguo. Pilatu kayo tari thoni nirio gwika maitia watiga mwathani waku waiyukia na Saitani tondu wa guoya muthuku worithia Baraba wanengera Ayahudi mwathani mamurage tondu wa guoya muthuku worithia Baraba wanengera Ayahudi mwathani mamurage. Kindu giothe kiri mihumu nikigoce Jehova. Gocai Jehova. Riu Theophilus Church Njathaini twina gikeno tugigwitira kigoco na kiria twikaga o kiumia gatatu kia o mweri. Ni ugoka tuhoe. Nidakogoca nidakombararia ni tondu gikai ni kuria ingi manateithio ni kigongona giki no mana githugundira huru ni kuria ingi manahonerio haha athuri atumia anake na iritu na ciana ciao no maneciria guguithia kigongona giki no nidagutia nidakwambararia nidakunenehia nidakugoca nidagutugeria uyatana modo. Sisi hatukuumbwa kulaani bali tuliumbwa kubariki. Tunakuitishia neema ya Baba, tunakuitishia neema ya Baba ikakusimamishe ukuwa ushuhuda wa siku ya leo katika jina la Yesu Kristo. Tugoce Ngai mutura moyo na nyimbo. Na oroho makeria tugairwo kiugo githeru na njira ya maandiko ni Archbishop John Githiri. Ngai witu ni aroraga nginya utheru wa mwi. Bwana asifiwe sana. Ati wiguthe tuguru uguo kana harukie githogithi. Na inyu ria ndicera kwanyu atumia ndimukore na mathogithi ndi macina mothe. To macio nimo magutaritie atumia makaremwo ni gwithamba. Ugithie mbere ya Ngai ona riria urakoma thie wi mutheru. Thie wihumbite wega, wi harire. Tiga kuhoya wi njaga. Uguo noguo kwa ngoma kureka atia. Ngai witu akireka moko ma Musa matekane kwambararia ruthanju. Israeli likahotana. No riria noga Israeli
rigatorio. Urenda kunjira Musa ari kirima iguru enjaga ni ehumbite nguo ciothe njiri na nguo ya gwitikirika. Nĩ kũrĩa kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njatha-inĩ na ĩrĩa Engomongo Maroroi Center tarĩki 21 mweri wa 4 na nĩ kwambĩrĩria thaa 9 cia hwaĩ-inĩ. Ndũkanatĩre. Theophilus TV nĩ kĩgongona kĩa ũhoro wa ma wa Ngai. Ndagutia muno Ngai kigongona githeru we utari hindi ucenjagia ona kana ukagaruruka we uyuritwo ni tha no tugi tondu wi Ngai ni thengio muriithi mwega ni thengio Jesu kigongona kiama ndaria kirathimo kuri kigongona giki ndagitheria na ndakiamura na thakame ya gaturume ndaria kirathimo kuri athuri na atumia na anake na iritu na ciana nyinyi Jehova Ngai kigongona kiama ni thengio ni gutugitira ni thengio ni gutumenyerera ni thengio ni security ri utuhete mahinda maya kwina maundu maritu Ngai ni utumenyereire ni utugitirite ikunire kereirio cia mithemba mingi na twanariria maundu maya kigongona-ini giki unuhu ni urekereirio njuraga no mbugiririo ciekuo no Ngai tuhithe muno no tugitire ni thengio Ngai tukiambiririo tungata wa muthenya wa muthe ndi moko-ini maku huthira tu ta kindu giaku kia wira ni thengio ni tondu wa ndungata ici unyitithanitie nacio unyitithanitie nacio ni tondu wa tha ciaku na ni tondu wa wihokeku waku na tondu wi muriithi mwega turiithie tu tukiumagara na tukihunduka turiithie tu Ngai witu ona riria turi micii-ini itu ona riria turi mawira-ini maitu turiithie ni thengio Ngai wi Ngai utacenjagia na wi Ngai utagarurukaga ni ndakwambararia muno na nĩ ndagũtũgĩria muno na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho na ithuothe tuge amen amen amen. Oh hallelujah Jehovah nuhotaguo Munene waita niwe ndehokera nigeretie ninemetwo nigeretie ninemetwo nigeretie ninemetwo munene waita niwe ndehokera kiroiga gutire muti wa bara uthondeketwo iguru riakwa ukahotana burui bara nduira mbareno negeretie
njĩra ĩmwe ũgacihurunja na njĩra mũgwanja mũnene wa ita nĩwe ndehokera Ithetiwe Ngai ũgarũranagia metha cia thũ ũgacihũra igacikimanĩrwo nĩ nduma nene mũnene wa ita nĩwe ndĩhokera Kĩndũ gĩothe kĩrĩ mĩhũmũ nĩ kĩgoce Jehova. Gocai Jehova. Rĩu Theophilus Church Njatha-inĩ twĩna gĩkeno tũgĩgwĩtĩra kĩgoco na kĩrĩa twĩkaga o kiumia gĩa gatatũ kĩa o mweri. Nĩ ũgoka tũhoe. Nĩ ndakũgoca, nĩ ndakombararia, nĩ tondũ wĩ Ngai. Nĩ kũrĩ aingĩ manateithio nĩ kĩgongona gĩkĩ no managĩthugundĩra ũru. Nĩ kũrĩ aingĩ manahonerio haha, athuri atumia anake na airĩtu na ciana ciao no maneciria gũgũithia kĩgongona gĩkĩ. No nĩ ndagũtĩĩa, nĩ ndakwambararia, nĩ ndakũnenehia, nĩ ndakũgoca, nĩ ndagũtũgĩria uyatana modo. Sisi hatukuumbwa kulaani, bali tuliumbwa kubariki. Tunakuitishia neema ya Baba, tunakuitishia neema ya Baba ikakusimamishe ukuwa ushuhuda wa siku ya leo katika jina la Yesu Kristo. Tugoce Ngai mutura moyo na nyimbo.
makiria tugairwo kiugo githeru na njira ya maandiko ni Archbishop John Githiri. Ngai witũ nĩ aroraga nginya ũtheru wa mwĩ. Bwana asifiwe sana. Atĩ wĩgũthe tũgũrũ ũguo kana ũharũkie gĩthogithi. Na inyuĩ rĩrĩa ndĩcera kwanyu atumia ndĩmũkore na mathogithi ndĩ macina mothe. To macio nĩmo magũtarĩtie atumia makaremwo nĩ gwĩthamba. Ũgĩthiĩ mbere ya Ngai ona rĩrĩa ũrakoma thiĩ wĩ mũtheru. Thiĩ wĩhumbĩte wega, wĩharĩre. Tiga kũhoya wĩ njaga. Ũguo noguo kwa ngoma kũreka atĩa. Ngai witũ akĩreka moko ma Musa matĩkane kwambararia rũthanju. Isiraeli rĩkahotana. No rĩrĩa noga Isiraeli rĩgatorio. Ũrenda kũnjĩra Musa arĩ kĩrĩma igũrũ enjaga. Nĩehumbĩte nguo ciothe njĩri na nguo ya gwĩtĩkĩrĩka. Nĩ kũrĩa kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njatha-inĩ na ĩrĩa Engomongo Maroroi Center tarĩki 21 mweri wa 4 na nĩ kwambĩrĩria thaa 9 cia hwaĩ-inĩ. Ndũkanatĩre. Theophilus TV nĩ kĩgongona kĩa ũhoro wa ma wa Ngai.
ndambararia moko makwa na igũrũ ngĩaria ũhonio ũrĩa Ngai witũ arekagĩrĩria kuma gĩtĩ-inĩ gĩake gĩa tha. Tũiguĩrĩre tha Mwathani mĩĩrĩ-inĩ ĩno itũ, eheria mĩrimũ ĩrĩa ĩikĩtio thĩinĩ witũ nĩ Saitani, ona mĩrimũ ĩrĩa tũhũrĩtwo nayo. Ngai eheria wonje thĩinĩ witũ, eheria stroke thĩinĩ witũ, eheria diabetes thĩinĩ witũ, eheria arthritis thĩinĩ witũ. Ngai wakwa Mwathani wakwa tũhonie nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. Twehererie ruo rũrĩa rũratwagithia thayũ, twehererie ruo rũrĩa rũratwagithia gĩkeno, twehererie mathĩna marĩa matũrigicĩirie thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Mũthamaki wa thamaki, mĩĩrĩ ĩno itũ nĩyo ĩhũthĩkaga gũkorwo ĩ hekarũ yaku, reke ĩtige gũturwo. Reke mũthamaki wa thamaki hinya waku wonekane, reke ũtorania waku wonekane. Rutũrũra ndaimono cia ruo thĩinĩ wa mĩĩrĩ-inĩ ĩno itũ, rutũrũra ndaimono cia mathĩna thĩinĩ wa mĩĩrĩ-inĩ ĩno itũ. Ngai wakwa Mwathani wakwa gũtiramakania tũhothetwo kũ, tũneanĩtwo kũ, twarĩirio mĩgambo ĩhana atĩa, tũtiĩkua mũthamaki wa thamaki. Gũtiramakania twathĩrĩirio mĩrimũ ĩrĩkũ, gũtiramakania twathĩrĩirio gĩkuũ kĩhana atĩa. Nĩ twarega mũthamaki wa thamaki, nĩ twarega roho wa ikuũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ, nĩ twarega roho wa mĩtino ya barabara, nĩ twarega mũthamaki wa thamaki roho wa wonje, twaũcokia na kũrĩa umĩte. Ririkana athuri aya Mwathani, ririkana atumia aya Ngai wa igũrũ, ririkana anake na airĩtu na ciana nyinyi. Ngai wakwa Mwathani wakwa, we ũrĩithagia andũ aku, rĩithia andũ aku Mwathani, tũrĩithie tũtungate na ũtũmenyerere. Tũiguĩrĩre tha we mũrĩithi mwega, tũiguĩrĩre tha we Ngai ũhotanaga, tũiguĩrĩre tha we ũiyũrĩtwo nĩ tha na ũtugi, tũiguĩrĩre tha Jesũ kĩgongona gĩtheru, we ũthamakaga gũkũ thĩ guothe na ũgathamaka matu-inĩ, nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya na ũhoti. Ngai eheria ruo mĩĩrĩ-inĩ ĩno itũ, nĩ kũrĩ maraturwo nĩ mũtwe Mwathani na matirahota kwĩgarũra. Ndatheria mĩtwe ĩno itũ na thakame ya Jesũ Kristo ĩrĩa ĩraitĩkire mũtharaba igũrũ. Nĩ kũrĩ maraturwo nĩ nda Mwathani, eheria ruo rũrũ Mwathani. Nĩ kũrĩ matarĩ na thayũ mĩgongo-inĩ yao, nĩ kũrĩ matarĩ na thayũ moko-inĩ mao. We Ngai ũthamakaga, thamakĩra andũ aku, thamakĩra andũ aku mũthamaki wa thamaki. Rũcinĩ rwega mũrĩithi mwega, andũ aya marahũkĩte makĩiguaga ruo, Ngai mehererie ruo rũrũ. Twagũthaitha tũiguĩrĩre tha, tũiguĩrĩre tha mũthamaki wa thamaki, tũiguĩrĩre tha mwene ũhoti, tũiguĩrĩre tha mwene thayũ, we mwene riri na mwene ũhotani. Tũiguĩrĩre tha nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku. Ndeiga moko-inĩ maku Mwathani, ngĩkwĩra we nĩwe Ngai witũ, we nĩwe gĩkeno gitũ na nĩwe thayũ witũ, we nĩwe mwĩhoko witũ maũndũ-inĩ mothe, we nĩwe Ngai ũrĩa ũtacenjagia, na we nĩwe Ngai ũrĩa ũtagarũrũkaga. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha, wĩ Ngai ũtacenjagia, wĩ Ngai ũtagarũrũkaga, wĩ Ngai ũiyũirwo nĩ tha, wĩ Ngai ũiyũirwo nĩ ũtugi, wĩ Ngai mũthamaki. Thamakĩra mĩĩrĩ ĩno Mwathani, tũiguĩrĩre tha mũrĩithi mwega. Nĩ kũrĩ makomete mathibitarĩ-inĩ, nĩ kũrĩ marĩ mĩciĩ-inĩ Mwathani, marĩ na ruo rũingĩ rũtaramenyeka kũrĩa rumĩte, ruo rwa mĩrimũ ĩtiganĩte. Tũiguĩrĩre tha mũrĩithi mwega, tũhonerie andũ arĩa marĩ aitũ Ngai, tũhonerie andũ arĩa marĩ na ruo. Wĩgocithie rũcinĩ rũrũ Jesũ, we kĩgongona kĩa matu-inĩ, we ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Honia andũ aku Mwathani, honia andũ aku Ngai. Rekereria hinya wa ũhonio, rekereria hinya wa ũtorania, rekereria hinya wa kuohorana. We ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru, mĩĩrĩ ĩno itũ ndũkareke yonje, meciria maitũ ndũkareke magaige nĩ tondũ wa ruo. Ndũkareke ngoro ici citũ itaranie, ndũkareke ĩno mĩĩrĩ itũ yakanwo nĩ mĩrimũ, ndũkareke nyitwo nĩ ũrugarĩ wa mĩrimũ. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, twathaithanĩrĩra andũ arĩa othe marĩ mathibitarĩ-inĩ, twathaithanĩrĩra andũ othe marĩ mĩciĩ-inĩ marwaru, twathaithanĩrĩra andũ arĩa othe marĩ na ruo Mwathani. Harũrũkia hinya na ũnene waku Ngai, harũrũkia hinya na ũtugi waku, we mũrĩithi mwega, mũthamaki wa thamaki. Harũrũkiria hinya andũ aya nĩgetha matũre makwĩhokete na mamenyete we nĩwe Ngai witũ na nĩwe gĩkeno gitũ. Tweiga moko-inĩ maku Jesũ kĩgongona gĩtheru, tweiga moko-inĩ maku Jesũ kĩgongona kĩama, we ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga, we ũikarĩire gĩtĩ gĩa
thingu na gĩũtheru we ũthamakaga gũkũ thĩ guothe na ũgathamaka matu-inĩ rĩtwa rĩaku nĩ itheru na nĩ rĩrĩ hinya rĩtwa rĩaku nĩ rĩtoranagia rĩtwa rĩaku nĩ itheru mũrĩithi mwega rĩtwa rĩaku nĩ itheru Jesu kĩgongona kĩa ma rĩtwa rĩaku nĩ rĩrĩ hinya mũthamaki wa thamaki harũrũkia hinya na ũnene waku Ngai harũrũkia hinya na ũtorania waku Mwathani nĩ ndakũgoca na nĩ ndakwambararia nĩ ndagũtũgĩria mũno na nĩ ndakũnenehia tũiguĩrĩre tha Jesu kĩgongona gĩtheru tũtikũinamĩrĩra ngai cia mĩhianano tũtikũinamĩrĩra ngai cia andũ kĩũmbe tũtikũinamĩrĩra andũ mena mwĩrĩ na thakame nĩwe ngũinamĩrĩra mũthamaki wa thamaki nĩwe ngũgoca rũcinĩ rũrũ nĩwe ngwĩhoka rũcinĩ rũrũ nĩwe ngũtũgĩria rũcinĩ rũrũ nĩ ndakũnenehia nĩ ndakwambararia Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno njiguĩrĩra tha na ũhotane mũthamaki ũtũũro-inĩ ũrĩa ndĩhotanĩra ruo-inĩ rũrĩa ndĩhotanĩra thĩna-inĩ ũrĩa ndĩ naguo hotanĩra andũ aya ruo-inĩ rũrĩa marĩ thĩinĩ waruo ũndũ-inĩ ũrĩa marĩ thĩinĩ waguo mahotanĩre mbara-inĩ marĩ thĩinĩ wacio mahotanĩre nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha na wĩ mwĩhokeku wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa tha wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũtheru wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra rĩtwa rĩaku rĩroneneha rĩtwa rĩaku rĩrogocwo rĩtwa rĩaku Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ ndarĩambararia rũcinĩ rũrũ cera mĩciĩ andũ arĩa mataraigua wega cera mathibitarĩ-inĩ Mwathani ũiguĩrĩre tha athuri aya ũiguĩrĩre tha atumia aya ũiguĩrĩre tha anake na airĩtu na ciana nyinyi aya marĩ na ruo ciĩga-inĩ ciao aya marĩ na ruo rũnene mĩĩrĩ-inĩ yao aya matarahota kwĩgarũra no magarũrirwo aya matarahota kũrĩa na kũnyua no maheirwo irio na mĩbira aya marĩ ICU Mwathani maririkane aya marĩ macini-inĩ Ngai ndagũthaitha ũmaririkane aya marĩ Ngai kĩgongona kĩa mathieta maririkane ndamaneana moko-inĩ maku we Ngai wa igũrũ we mũthamaki wa thamaki ririkana andũ aya Mwathani mehererie ruo rũrũ rũrĩ kĩriga mehererie mathĩna maya marĩ kĩriga Mwathani hotanĩra andũ aku Ngai wa igũrũ hotanĩra andũ aku mũrĩithi mwega hotanĩra andũ aku Jesu kĩgongona gĩtheru we wĩ Ngai ũtacenjagia we wĩ Ngai ũtagarũrũkaga we wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa tha wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũtheru wĩ Ngai mwĩhokeku nĩ ndakwambararia mũno nĩ ndagũtũgĩria mũno nĩ ndakũgoca mũno wĩ Ngai ũiyũirwo nĩ tha wĩ Ngai ũiyũirwo nĩ ũtugi wĩ Ngai ũiyũirwo nĩ ũhotani rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra rĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno rĩtwa rĩaku rĩrogocwo mũno rĩtwa rĩaku nĩ itheru na nĩ rĩrĩ hinya ndakwambararia na ndoiga nĩ ũrĩ hinya ndakwambararia na ndoiga nĩ ũrĩ ũhoti ndakwambararia na ndoiga wĩ mwĩhokeku we wĩ Ngai hamwe na ithuĩ we wĩ Ngai hinya witũ we wĩ Ngai mwĩhoko witũ we wĩ Ngai gĩkeno gitũ nĩ tũgũtũũra tũkũinamĩrĩire tũkiuga wĩ mũtheru na nĩ ũrĩ hinya nĩ ũrĩ ũhoti Mwathani twanarũgama ing'ang'a-inĩ tũiyũrĩtwo nĩ ruo mwĩrĩ twanarũgama igongona-inĩ tũiyũrĩtwo nĩ ruo mwĩrĩ twanathinĩkanio Mwathani twanenda kũharaganio Ngai no wanatũtirĩrĩra wanatũnyitĩrĩra rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra rĩtwa rĩaku nĩ rĩrĩ hinya ririkana Mwathani niĩ ndĩ wĩra wa moko maku athuri aya nĩ wĩra wa moko maku atumia aya nĩ wĩra wa moko maku anake na airĩtu na ciana nyinyi nĩ wĩra wa moko maku rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra rĩtwa rĩaku rĩroneneha Ngai wakwa Mwathani wakwa we ũthamakaga gũkũ thĩ guothe na ũgathamaka matu-inĩ nĩ ndakũnenehia mũno nĩ ndagũtũgĩria mũno nĩ ndagũtũgĩria mũno nĩ ndakũgoca mũno we ũiyũrĩtwo nĩ tha we ũiyũrĩtwo nĩ ũtugi nĩ ndakwĩhoka rũcinĩ rũrũ atĩ na kũrĩ na wĩra ũkũruta harũrũkia hinya na ũnene waku kĩgongona-inĩ gĩkĩ gariũra na Mwathani na arĩa maragariũrana na kĩgongona gĩkĩ rũa na arĩa mararũa na ithuĩ rũa na thũ cia wĩra waku rũa na thũ cia kiugo gĩaku rũa na mena Kristo rũa na arĩa metuaga ariũ na arĩa ithe witũ na tio Ngai wakwa Mwathani wakwa arĩa manarũgama arĩa manenda gũthũkia arĩa manenda kũharagania Jehova nĩ thengiũ nĩ tondũ wanatwarĩria na iroto
iroto, wanatwarĩria na cioneki, wanaguũria na njĩra ciaku, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Kĩgongona gĩkĩ nĩ gĩkuohora andũ aingĩ arĩa mohetwo nĩ ndaimono, nĩ gĩkuohora andũ aingĩ arĩa mohetwo nĩ Saitani. Ndakwambararia mũno Ngai, ndakwĩnyihĩria mũno Mwathani, ndakũgoca mũno Ngai wa igũrũ, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Nĩ ndakũgoca mũno mũrĩithi mwega, ndakwambararia na ndakwĩhoka, gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa mawĩra mao, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa biacara ciao, ndaria kĩrathimo Ngai wakwa igũrũ rĩa mĩciĩ yao, igũrũ rĩa ciana ciao, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa ũtũũro wao wothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Wĩgocithie we Ngai wa igũrũ, wĩgocithie we mũthamaki wa thamaki, we mũrĩithi mwega wĩonanie, we Ngai ũrĩa tũtungataga wĩonanie. Ũka Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, warĩrie ngoro citũ na meciria maitũ. Jehova Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, nĩ kũrĩ andũ mamerirĩria tũthinĩkanĩte, ndũkanareke tũthinĩkane. Ithuĩ tũtirĩ thũ cia wĩra waku, tũtirĩ thũ cia ũtungata waku, tũtirĩ thũ cia wĩra ũrĩa wambĩrĩirie mũthamaki wa thamaki. Thũ cia wĩra waku nĩcio wĩthinĩkanagia, nĩcio ũharaganagia ngari ciao, mbarathi ciao. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku nĩ itheru na rĩrĩ hinya. Ithuĩ tũrĩ mwena waku Jehova, tũrĩ mwena wa ũtungata waku, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Tũtirĩ na roho wa ũiru, tũtirĩ na roho wa rũmena, tũtirĩ na roho wa kwĩenda, tũtirĩ na roho wa rũthũũro. Twambararia rĩtwa rĩaku Mwathani, na tũiga nĩ itheru na nĩ rĩrĩ hinya. Wĩgocithie Ngai kĩgongona kĩa ma, wĩgocithie Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ. Twĩ moko-inĩ maku maũndũ-inĩ mothe, twĩ moko-inĩ maku mwene thayũ, twĩ moko-inĩ maku mwene gĩkeno, twĩ moko-inĩ maku mwene ũhoti. We nĩwe Ngai ũrĩa twendete, na tũtirĩ Ngai ũngĩ tũkũinamĩrĩra kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Tũtikũinamĩrĩra ngai iria cinamagĩrĩrwo nĩ andũ, tũkũinamĩrĩra Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Tũkũinamĩrĩra mũthamaki wa thamaki, ngai iria itungatagwo nĩgetha iheane mbeca, ngai iria itungatagwo nĩgetha andũ megane na meyone. Icio tũtigũtungata, tũgũtungata Ngai mwĩnyihia, Ngai mwathĩki, Ngai tũhoyaga akaigua, Ngai ũheanaga, Ngai ũhonanagia, Ngai wĩkaga maũndũ manene. Twanĩrĩra tuoiga gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, gũtirĩ hinya ũngĩ ta waku, gũtirĩ ũgoci ũngĩ ta waku. Ngai ti gwĩtua tũgwĩtua, tũtikwĩhitha wĩra-inĩ ũyũ. Ngai wakwa mũthamaki wa thamaki, tũgũtungata na ngoro theru na meciria matheru. Mĩĩrĩ ĩno itũ nĩ hekarũ yaku, tũteithie Ngai wa igũrũ, tũhotithie mũrĩithi mwega, tũhotithie Jesu kĩgongona kĩa ma. Rĩtwa rĩaku nĩ rĩrĩ ũhotani. Nĩ thengio Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, nĩ thengio Ngai kĩgongona gĩa ũthingu na ũtheru. We ũthamakaga gũkũ thĩ guothe na ũgathamaka matu-inĩ, kĩgongona kĩrĩa gĩtacenjagia, kĩgongona kĩrĩa gĩtagarũrũkaga, kĩgongona gĩa ũthingu na ũtheru gĩtigarũrũkaga, tondũ nĩ kĩa Ngai wa matu-inĩ. No gĩathĩ kĩa andũ kuga na kanua, kĩanagarũrũka, kĩanacenjia, kĩanaikara ũrĩa ũtendete. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Kĩgongona gĩa Theophilus no gĩcenjie, no kĩgarũrũke, no kĩgongona kĩrĩa gĩgĩaku gĩtingĩcenjia, ona gĩtingĩgarũrũka. Jehova Ngai wakwa mwathani wakwa, igongona ici no itĩre andũ maũthĩ, no ndeithie ndikanatĩre andũ maũthĩ. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha, rĩtwa rĩaku rĩrogocwo mũno, rĩtwa rĩaku nĩ rĩrĩ hinya, rĩtwa rĩaku nĩ rĩrĩ ũhoti. We wĩ Ngai hamwe na ithuĩ, we wĩ Ngai hamwe na niĩ, wĩ Ngai hinya wakwa, wĩ Ngai gĩkeno gĩakwa. Ndahoya gũtherio na kwamũrwo nĩwe, ndahoya kũiguĩrĩrwo tha nĩwe rũciinĩ rũrũ, ndahoya wĩtĩkĩre gũtwarana hamwe na niĩ, ndahoya ũnyite guoko rĩwe Mwathani, ndahoya ũndongoria rĩwe Ngai wa igũrũ. Rĩtwa rĩaku nĩ rĩrĩ hinya, rĩtwa rĩaku nĩ rĩrĩ ũhoti. Ndĩ moko-inĩ maku maũndũ-inĩ mothe, menyete we nĩwe thayũ wakwa na nĩwe gĩkeno gĩakwa, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ. Twahoya twĩtĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe o harĩa mũndũ arĩ tuge amen, amen, amen.
Mwathani Ngai witũ arogocwo mũno, ũkĩrĩ mwega ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, wĩho na wĩna thayũ wa Mwathani na wĩna gĩkeno kĩa Ngai. Niĩ ndĩho na ndĩna thayũ wa Mwathani na ndĩna gĩkeno kĩa Ngai na ndĩna hinya wa Ngai witũ rũcinĩ rũrũ, na ngakena nĩ kũmenya nĩ kwarahũrwo njarahũrĩtwo nĩ Ngai na nĩ gũthurwo thurĩtwo nĩ Ngai, ngamũrwo nĩ Ngai mwene hinya na ngamũrwo nĩ Ngai mwene ũhoti ũrĩa ũndeithĩtie nĩgetha ngorwo ndĩho ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ. Wĩyohe ũhaicie kayũ warĩrie thĩ ĩno yothe. Ngai witũ amũrathime mũno mũno na amwĩke wega. Rekei tũhoe. Ndagũtĩĩa mũno we Ngai wa igũrũ, na we wagĩrĩire gũtĩo na gũkumio. Ndagũtĩĩa mũno we ũrĩ tha na we ũrĩ hinya. Ndagũtĩĩa mũno we Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, we ũikarĩire ũthingu, we ũtũrĩte ũthingu-inĩ na ũtheru-inĩ. Nĩ ndagũcokeria ngatho. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa kũnjĩhokera ndagĩka ĩno, ngwambararie Ngai na ngoce rĩĩtwa rĩaku. Ndahoya ũreke mũthamaki wa thamaki njarie mũgambo waku ũrĩa ũtariĩ na ũrĩa mũgambo waku ũhana. Rũcinĩ rũrũ Mwathani, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa kĩgongona gĩkĩ, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa wĩra waku kĩũmbe, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao nĩgetha Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ ũmeke maũndũ mega, ona ũmagererie njĩra-inĩ iria magĩrĩire, nĩgetha makinye na makinyanĩrie wega waku. Na tondũ nĩ ũrĩ tha, rũcinĩ rũrũ ndagũtĩĩa mũno, ngĩkwĩra nĩ thengiũ Ngai. Ngĩambĩrĩria ũtungata ũyũ wa mahoya ma rũcinĩ, Jehova ĩtĩkĩra gũkorwo ũrĩ Ngai wakwa, he ũgitĩri mwega, he andũ aya ũgitĩri mwega, tũhe ũgitĩri mwega, tũgitĩre, tũrũĩrĩre, tũmenyerere, nĩ tondũ gũtirĩ mũtĩ wa mbara ona ũmwe ũthagathagĩtwo ũkũgacĩra wĩra-inĩ waguo. Ikuũ ciothe iria iharagĩrĩrio kusimu itigũtũkinyĩrĩra ithuĩ, mĩtino yothe ya Saitani ĩrĩa ĩkinyagĩrĩrio kusimu ndĩgũtũkinyĩrĩra ithuĩ, mĩrimũ yothe, maũndũ mothe moru marĩa marekagĩrĩrio kuma kusimu nĩ ndamathia matiĩtũkinyĩrĩra ithuĩ, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Tũrĩahithe na tũrĩathure na tũrĩamũre nĩ tondũ wa wĩra waku kĩũmbe, na tũgũteithie na tũkũgocithie. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya, twĩtĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Yana inya ũmĩrĩrie ngoro, ũiyũrĩtwanĩra mũtheru, umbũre ũira wa gaturume, ngorwete gwĩtigĩra, rora muoyo waku ndũgatuĩke na muoyo wa nyoni ĩrĩa yuaga, ĩgathiĩ ĩkaingĩra mũtego-inĩ, ĩgate muoyo wayo. Gera njĩra ndũkae gũtwarwo ta mũtumu mũtarĩ na maitho, kana tarĩ gũtahwo taĩtwo nĩ atũmwo a maeni. Ndũkanarũmĩrĩre ta ndegwa ĩrĩrũmagĩrĩra mũthĩnji, na ndĩũĩ nĩyo yathiĩ gũthĩnjwo na rũhiũ yume muoyo. Uganama mũthenya wa ũmũthĩ, mũndũ angĩũra kana garũrũke,
mundu ucio witete na uturika muthenya na utuku ndinogaga ngimuthaitha ngĩitaga maithori ngĩmwĩra ciugo cia kũmũguna na ngaiyũrwo nĩ kĩeha. Ndatithia ta ndĩna guoya ngĩmũthaitha ngĩitaga maithori ngĩmwĩra mwĩmenyagĩrĩre andũ matikana mũendie kĩana hinya ũmĩrĩrie ngoro ũiyũrĩtwo nĩ Roho Mũtheru kumbũre ũira wa Gatũrũme ngoro ĩtegwĩtigĩra. nĩ mwĩhokeku mũno na Ngai witũ nĩ mũigua-tha mũno, na ndĩretĩkia thayũ na ũtugi wa Ngai ũrĩ igũrũ ritũ. Twĩho tũgocithie Ngai, tũtĩithie Ngai na tũthiĩ na mbere na gĩthomo gitũ kĩrĩa tũthomaga rũcinĩ. Ira tũraingĩrire na kiugo kĩa mũndũ ũgwĩtwo Daudi thĩinĩ wa Thaburi 82. Mũthĩ ngwenda tũingĩre thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia, na tũthomete Jeremia 32 na tũkarĩkia. Nĩtũrĩkĩtie kweli? Nĩtũrĩkĩtie 33 kweli? Mũkona? Twĩ haha ũguo kũrĩkĩrĩria-inĩ harĩa tũcokagĩra. Ndona hau nĩ ngwĩkaga atĩ Jeremia 32 na nĩgetha tũingĩre thĩinĩ wa Jeremia 33 tũthiĩ na mbere. Nĩ tũrĩkĩraga gakwĩro wega, tondũ nĩ wega kũmenyerera na nĩ wega gũthiĩ na mbere. Na ndĩrakwĩrire gũtirĩ kiugo kĩrũĩtwo nakĩo ta gĩkĩ, gũtirĩ kiugo kĩhũranĩtwo nakĩo ta gĩkĩ, na nĩ njũĩ Ngai witũ no mwĩhokeku. Arĩa Ngai witũ egũthagathaga maigue na manyite nĩ mekũigua na manyite. Arĩa Ngai witũ egũthagathaga matongorio nĩ kiugo gĩake nĩ amathagathagĩte, na nĩ wega kũrĩkĩrĩria maũndũ mothe mega ũrĩa kwagĩrĩire. Nĩ tũthomete ũhoro wa Jeremia 32 na tũgathoma ũhoro wa wendia na ũgũri wa mĩgũnda, na tũkĩigua nĩ wega kwandĩkanĩra ũhoro-inĩ wa ũgũri wa mĩgũnda, na nĩyo mwĩtaga agreement. Na nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ agũteithĩtie na ũkohĩgĩrĩra ũndũ-inĩ ũcio. Nĩgetha nyingĩre Jeremia 33 ngwendaga gũcokera kuma kamũra-inĩ ga 36. Jeremia 32:36 ngũthomere wega nĩgetha ũthiĩ ũkĩririkanaga nĩgetha rĩu tũcoke tũingĩre haha Jeremia 33, na nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ egũtũteithia. Tũtwarĩ ihũa-inĩ rĩa Jeremia nĩguo ndĩrona George Kĩaria akiuga Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Twarĩ raini ya kaigana ihoya rĩa Jeremia. Taririkania andũ aya nĩgetha maririkane wega. Ngwenda njokere kuma hau 36 nĩgetha mũnyite na mũtaũkwo. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ: tondũ ũcio Jehova o we Ngai wa Isiraeli araria ũhoro wa itũũra rĩrĩ, mwaragia ũhoro warĩo, mũkoiga atĩ nĩrĩneanĩtwo moko-inĩ ma mũthamaki wa Babylon nĩ ũndũ wa ũrĩa arĩtharĩkĩire na hiũ cia njora, ona ũndũ wa ng'aragu na mũthiro. Bwana asifiwe sana. Tondũ ũcio Jehova o we Ngai wa Isiraeli araria ũhoro wa itũũra
rĩrĩ mwaragia ũhoro warĩo mũkoiga atĩ nĩrĩneanĩtwo moko-inĩ ma mũthamaki wa Babylon na ũndũ wa ũrĩa arĩtharĩkĩire na hiũ cia njora, o na ũndũ wa ng'aragu na mũthiro. Verse 37 akoiga ũũ atĩrĩrĩ, nĩngamacokereria moime mabũrũri mothe o kũrĩa ndamatwarithirie nĩ ũndũ wa marakara makwa, ona mang'ũrĩka, ona mathũgũta manene mũno, ndĩmacokie kũndũ gũkũ, ndũme maikare kuo megangarĩte. Bwana asifiwe sana. Ngwĩciria no tũratwarana. Laini ya 38 nao nĩmagatuĩka andũ akwa na niĩ nduĩke Ngai wao, na ndũme magĩe rũmwe maũndũ-inĩ ma ngoro ciao ona mĩthiĩre-inĩ yao, nĩgetha matũũre meĩndigĩrĩte tene na tene, nĩguo matũũre monaga wega o ene ona ciana ciao iria igoka thutha wao. Mwathani Ngai witũ arogocwo mũno. Tareke ngũthomere thĩinĩ wa Kamũra-inĩ ka 40. Na nĩngarĩkanĩra nao kĩrĩkanĩro gĩa gũtũũra tene na tene, gĩa atĩ ndigacoka kũmahutatĩra, ndige kũmeka maũndũ mega, na nĩngatũma magĩe na ngoro cia kwĩĩndigĩra, nĩgetha matikanatigane naniĩ. 41 ti-itherũ nĩngekenagĩra nĩo, ngĩmeka maũndũ mega, na njikare ta ndĩmahandĩte bũrũri ũyũ kũna, ngwatĩirie ũhoro ũcio na ngoro yakwa yothe ona muoyo wakwa wothe. Bwana asifiwe sana. Laini ya 42 ĩkoiga atĩrĩrĩ, nĩ ũndũ Jehova ekuga ũũ, o ta ũrĩa ndarehithirie ũũru ũyũ wothe ũkore andũ aya-rĩ, ũguo noguo ngamarehithĩria maũndũ mothe mega marĩa ndĩmerĩire. 43 nayo mĩgũnda ĩkagũragwo bũrũri ũyũ, o ũyũ mugaga atĩ nĩ mũkiru ihooru, na ũgatigwo ũtarĩ mũndũ ona ũmwe ona kana nyamũ, na atĩ nĩ ũneanĩtwo moko-inĩ ma Akalidei. 44 andũ no magacoka kũgũraga mĩgũnda na mbia, na mandĩkanagĩre marũa ma ũgũri, na mamacinagĩrĩre marũũri mao, na metage aira a kũu bũrũri wa Benjamin, ona kũndũ kũingĩ ndere-inĩ cia Jerusalemu, ona matũũra-inĩ ma Juda, ona bũrũri ũrĩa wĩ irĩma nyingĩ, ona bũrũri ũrĩa mũgũu, ona mwena wa gũthini, nĩ ũndũ nĩngatũma atĩ andũ ao arĩa matahirwo macoke kuo. Ũguo nĩguo Jehova ekuga. Mwathani Ngai witũ arogocwo mũno, na Ngai witũ aromũririkana mũno. Ngai witũ amũrathime na mwĩke wega. Na nĩtũthomete maũndũ maingĩ mũno thĩinĩ wa ibuku rĩrĩ rĩa Jeremia 32, no ririkane na harĩa he handũ twathomire Jeremia 32 mũraini wa 15, niho ngwendaga gũcokana thutha hanini mũno, nĩgetha ngũririkanie ũndũ ndĩrenda gũkũririkania. Taingĩra thĩinĩ wa Jeremia 32 verse 15. Nĩgũkorwo Jehova mũnene wa ita, o we Ngai wa Isiraeli ekuga ũũ, nyũmba ona mĩgũnda ya mĩthabibũ itirĩ hingo itagacoka kũgũrwo rĩngĩ bũrũri ũyũ. Mwathani arogocwo mũno. Ngai amũrathime mũno mũno na mwĩke wega. Arĩa tũrĩ nao na arĩa tũnyitanĩire nao, gũtirĩ hĩndĩ tũkwaga kwĩrathimirwo na mĩgũnda, gũtirĩ hĩndĩ tũkwaga kwĩrathimirwo na manyũmba, na tũtikũrathimwo na nyũmba cia ndoro. Tũkũrathimwo na nyũmba njake wega, tũkũrathimwo na mĩgũnda mĩnene na mĩthaka wega, tondũ icio nĩ ciĩranĩro cia Ngai witũ. Ũcio nĩ uge wa Ngai witũ ũrĩa twĩtĩkĩtie ithuĩ twĩtĩkĩtie Ngai ũrathimaga andũ na mĩgũnda, twĩtĩkĩtie Ngai ũrathimaga andũ na manyũmba, twĩtĩkĩtie Ngai ũrathimaga andũ na makari manene na indo cia bata, tondũ nĩwe Ngai ũrĩa twĩtĩkĩtie. Na korwo nĩ wĩtĩkĩtie Ngai ũyũ, Ngai witũ arokũririkana na gwĩke wega. Na ndũkanaigue ũũru. Nĩ mũndũ na ngĩrathimwo na nyũmba ya milioni 900, nĩ mũndũ na ngĩrathimwo na nyũmba ya bilioni, nĩ ciĩranĩro cia Ngai irahinga. Ndũkanaigue thĩna. Nĩ mũndũ na ngĩrathimwo na ngari ya milioni 40, ndũkanaigue thĩna.
ndũkanaigue thĩna nĩ mũndũ na ngĩrathimwo na ndege na meri, tondũ icio nĩ ciĩranĩro cia Ngai witũ. Kaĩ ũrenda ũtonga wa Ngai witũ ũthiĩ na ndũrĩrĩ? Kaĩ ũrenda ũtonga wa Ngai witũ ũthiĩ na Akalidei? Kaĩ wendaga atĩa na Ngai ũyũ? Ithuĩ tũtiĩtĩkĩtie ũhoi wa mĩhianano, na ithuĩ tũtiĩtĩkĩtie ũtunyani. Twĩtĩkĩtie Ngai ũrathimanaga, na Ngai ũheanaga ũtonga mũnene, na Ngai ũrathimaga andũ ake, na Ngai wĩkaga maũndũ manene, na Ngai ũgocithagia andũ ake. Mwathani arogocwo. Twĩtĩkĩtie Ngai ũgũtũhe nginya nguo cia magarũrĩra merĩ. Twĩtĩkĩtie Ngai nginya ũgũtũhe ona thuti cia goro mũno, iratũ cia goro mũno, gatani mũthemba ũrĩa mwega. Ũrathimĩirwo andũ a Ngai, ndũrathimĩirwo ndũrĩrĩ. Mwathani arogocwo. Ũngĩremwo nĩ gwĩtia indo thoguo, tiga kũnyarara arĩa mahota gwĩtia. Ũngĩremwo nĩ gwĩtia thoguo nyũmba thaka, tiga kũnyarara ũrĩa wahota gwĩtia, na tiga kuga hoyaga Saitani. Andũ nĩ metĩkirie Saitani kũrĩ Ngai. Andũ nĩ metĩkirie Saitani kũrĩ mũthamaki wa thamaki. Saitani ndarĩ hinya na ndarĩ indo ciake, ariũ na ithe witũ. Indo iria tũkoragwo nacio ikoragwo iheanĩirwo igũrũ, na indo citũ itigũthira na itikũinainio nĩ thĩ, na itikũinainio nginya ona nĩ arĩa twĩtanĩtio nao, ona kana arĩa tũciaranĩirwo nao, ona kana arĩa tũciarĩte thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Tondũ nĩ ciĩranĩro cia Ngai. Menya gĩkĩ nĩ kĩĩranĩro kĩa Ngai. Ũgĩe na mũgũnda mwega, ũgĩe na ploti njega, ũgĩe na nyũmba njega, na ũikare maica mega, tondũ nĩ Ngai. Mwathani arogocwo. Na hatirĩ handũ handĩkĩtwo Saitani nĩ arĩrathimaga andũ ake. Saitani ndarĩ kĩrathimo akoragwo nakĩo. Ngai witũ nĩwe ũkoragwo na kĩrathimo gitũ. Ngai witũ nĩwe ũkoragwo na ũtonga witũ. Ngai witũ nĩwe ũkoragwo na maũndũ manene marĩa tũigĩire, na nĩ tũkene gũkũ thĩ na tũkene kũrĩa matu-inĩ. Taririkana mũndũ ũgwĩtwo Iburahĩmu, nginya ona thigari ciake rĩ, ndungata ciake ciarĩ nyingĩ, ciarĩ hakuhĩ 318, na nĩ mũndũ ũmwe arĩa mamũikaragia na arĩa mamũrangagĩra. Mwathani arogocwo, tondũ nĩ arathimirwo na kĩrathimo kĩnene. O nginya hĩndĩ hakinyire akĩrutĩrwo gĩcunjĩ gĩa 10 nĩ mũthamaki wetagwo Abimeleku, rĩrĩa endaga kũmũtunya mũka. Mwathani arogocwo. Akĩmwĩra iganĩre. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na nĩ wega kũiganagĩra na indo cia thamaki wa thĩ. Nĩ wega kũiganagĩra na kĩrĩa Ngai witũ akũhete, ũgatiga tamaa, ũkamenya atĩrĩrĩ, kametha gaka ndĩkarutĩte kiugo-inĩ kĩa Ngai. Nĩ ndige kũreherwo ga kĩgongona gĩa kũgocithia Ngai mũno. Nĩ nyamũkĩre gaka hetwo na thigino yakwa, nĩ nyamũkĩre gaka hetwo ka mĩnoga yakwa. Mwathani arogocwo. Nawe wona nĩ goka kametha gaka rĩ, tondũ kambatagĩrĩra ũguo na gagaikũrũkĩrĩra rĩ, tiga ũiru. Ũiru nĩ waku na nyũmba yaku, na nĩguo gũkũnina, tondũ ũiru nĩ gĩkuũ. Mwathani arogocwo. Nĩ maandĩko moigĩte thĩinĩ wa Jeremia 32 mũraini wa 15 atĩ nĩ gũkorwo Jehova, ta thikĩrĩria wega, nĩ gũkorwo Jehova mũnene wa ita, o we Ngai wa Isiraeli ekuga ũũ: nyũmba ona mĩgũnda ya mĩthabibũ itirĩ hingo itagacoka kũgũrwo rĩngĩ bũrũri ũyũ. To mĩgũnda o ũguo, nĩ mĩgũnda nginya ĩna mĩthabibũ, nĩ mĩgũnda nginya ĩna maũndũ manene, nĩ mĩgũnda nginya mĩthaka, ĩna ciĩruru, ĩna ithima cia maĩ. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Ngai arogũteithia na akũhe ũguũrio. Tigaga kũhiũha kwaria. Ũtoĩ mũndũ ahoyaga mĩhianano, tiga kuga ahoyaga mĩhianano. Ũtoĩ mũndũ ambararagia Ngai wa igũrũ, uga ambararagia Ngai wa igũrũ, uga arathimĩtwo nĩ Ngai wa igũrũ, tondũ andũ nĩ mambararirie Saitani mũno. Andũ nĩ mambararirie ũhoi wa mĩhianano mũno, na wonekaga wagũraga kari ũkoneka tarĩ ũgathĩ ũrathiĩ ũkĩhaicaga ũhoi wa mĩhianano. Nũ wakwĩra gwa Saitani gwĩ kĩndũ kũrĩ? Nũ wakwĩra kwa ndamathia gwĩ kĩndũ kũrĩ? Nĩkĩ gĩtũmaga andũ nĩ monaga ũkũiya, andũ nĩ monaga ũkũiya, andũ nĩ monaga ũkũiya? Mũndũ na mwarĩ wa ithe witũ, nĩ kũrĩ irathimo cia Ngai genuine, nĩ kũrĩ maũndũ genuine, na nĩ gũconoka andũ marĩconoka, nĩ kũmaka andũ marĩmaka. Makorete andũ arĩa meciragia ta matoĩ Ngai nĩo moĩ Ngai mũno. Makorete andũ arĩa meciragia ta matakinyagĩra Ngai nĩo makinyagĩra Ngai mũno. Na tũkinyagĩra Ngai na kĩ? Tũkinyagĩra Ngai na njĩra ya ihoya, tũkinyagĩra Ngai na njĩra ya kũmũnyihĩria,
tukinyagira Ngai na njira ya kumwambararia, tukinyagira Ngai na njira ya kuga ni mutheru na ni agereire maundu-ini mothe na gwitikia. Ni ndiitikitie na ni ngugwitikiria ati gwi kindu gia thina Ngai atangikuhe. Ndiitikitie, ni njui ono tonga waku Ngai witu ndekureka uthame moko-ini maku, ndekureka uthire. Ona wathinĩkania tiga kũmaka, ona werwo nĩ andũ anyu atĩ tiga kũmaka. Wagũra gakari nĩ thĩna, wakĩra mamu wanyu nĩ thĩna, nĩ marahoire caitani arĩa. Tigai rĩu kũguoyohio nĩ mĩgambo ĩyo nĩ ya ndaimono, ĩyo nĩ mĩgambo ya ndamathia. Nĩ ciĩranĩro cia Ngai, nĩ ciĩranĩro cia Baba, nĩ ciĩranĩro cia Ithe wa muoyo, nĩ ciĩranĩro cia Jehova Jire. Ici ciothe nĩ ciĩranĩro cia Jehova Jire kuma kanua-inĩ ka mũnabii wĩtagwo Jeremia. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Ngai witũ nĩ arĩ tha nyingĩ na Ngai witũ nĩ arĩ ũtugi mũnene. Ngai witũ aromũrathima ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai. Na gĩkĩ kĩĩranĩro nĩ ngũgĩkĩra hinya ũtũũro-inĩ wakwa. Rĩu ũgũtũũra ũimbĩte, ũgũtũũra ũnegenete, ũgũtũũra ũiguĩte ruo na nĩ gwĩcirĩria wĩciragĩria. Na kĩrĩa wĩciragia nĩ kĩrĩagwo nĩkĩo njagĩrĩirwo nĩ kũrĩa. Kĩrĩa wĩciragia nĩ kĩrarĩo nĩkĩo njagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ngĩrĩa. Na ndũbatiĩ kũnjũria kĩũria. Bwana asifiwe sana. Ona nĩ gũka wokire ũgĩkora kĩgongona kĩambĩrĩrie. Nĩ gũka wokire ũgĩkora wĩra mwambĩrĩrie. Na ndũhetwo wĩra wa gũkorwo wĩ tũrecara wa mũndũ. Ndũhetwo wĩra wa gũkorwo ona wa secretary ndũrĩ waheo. Ona wa mũthuri wa mĩtaa ndũrĩ waheo. Iganĩra ũrĩa ũĩ. Na ũiganĩre na maũndũ maku. Akorwo nĩ wabĩrire mĩaka-inĩ yaku yo nyinyi, arĩa matabĩrĩte tigana nao. Mwathani arogocwo. Nĩ ciĩranĩro cia Ngai witũ tũrahingia na tũrahingĩrio. Na Ngai ndũgatigithĩrie gũtũrathima, na ndũgatigithĩrie gũtũrathima na manyũmba manene, ndũgatũtigithĩrie Mwathani gũtũrathima na ngari nene, ndũgatũtigithĩrie Mwathani tũhe indo tondũ nĩ tũciendete. O ũguo tũkwendete Mwathani, noguo twendete mĩgũnda, noguo twendete gũikara wega, o ũguo tũkwendete Ngai, tũgũtĩithagia tũrĩ thĩinĩ wa ũndũ ũyũ, tũkũgocithagia tũrĩ thĩinĩ wa ũndũ ũyũ. Mwathani Ngai witũ arogocwo. We hau ũkinyĩtio nĩ ngoma, we hau ũkinyĩtio nĩ caitani, we hau ũkinyĩtio nĩ ũhoi wa mĩhianano, nĩgetha wone arĩa angĩ nĩ mahoyaga ngoma rĩ na nĩ mahoyaga mĩhianano rĩ, tibio kĩmonetie, tibio kĩmatwarĩtie ũhoi-inĩ wa caitani. Mũtigĩtũnganaga kuo ngwatanĩro. Andũ arĩa tũtũnganaga Mandry Prayers nĩ tũwaine, andũ arĩa tũtũnganaga Theophilus Church nĩ tũwaine. Na ciana citũ itikũnyarirwo nĩ caitani, athuri aitũ matikũnyarirwo nĩ ndaimono, atumia aitũ matikũnyarirwo nĩ ndaimono, aku makĩnyarirwo nĩ caitani. Nĩ tondũ wa hinya na ũnene wa Ngai. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Kĩĩranĩro gĩkĩ kĩa Ngai ũhingĩrie andũ aya arĩa megũkumĩrania ngoro nawe na arĩa megũtwarana hamwe nawe. Mwathani Ngai witũ aroneneha. Ngai witũ arogocwo mũno. Na ndũkanatwarane na andũ a ũiru. Na nĩ thengio Ngai nĩ gũthengeria andũ a ũiru. Tondũ mũndũ wa ũiru no gũcimbĩra irima ũtekũmenya. Ngai onawe arogũtigithũkania na andũ a ũiru. Ngai arogũtigithũkania na andũ a rũthũũro. Ngai arogũtigithũkania na andũ a rũmena. Ngai arogũtigithũkania na andũ arĩa mahunithagia. Nĩ tũgũthoma ũhoro wa andũ arĩa mahunithagia. Bwana asifiwe sana. Tũtanathiathia Jeremia-inĩ nĩ tũgũthoma, nĩ ngwetha handũ tũgũthoma ũhoro wa andũ arĩa mahunithagia. Na nĩkĩo gĩtũmaga wone andũ nĩ mahunithia, ũgatũma wone andũ nĩ mambĩrĩria wega, nĩ makinya igũrũ handũ nĩ maharũrũka na makagĩa na ũira wa ihumo ciao atĩ nĩ ihunithagia. Ithuĩ kĩgongona gitũ gĩtikũhunithia, kĩgongona gĩkĩ gĩtikũharũrũkia arĩa marĩ igũrũ. Kĩgongona gĩkĩ no gũthiĩ kĩambatĩrĩtie andũ a Ngai, no gũthiĩ gĩtũgĩrĩtie andũ a Ngai arĩa marĩ hinya na arĩa marĩ igweta, matikũharũrũka akorwo nĩ kĩgongona gĩkĩ kũna. Mwathani arogocwo. Ũguo wĩ harĩa ũrĩ ũigue ũiganĩire. Na rĩrĩ, please ndagũthaitha wakorwo wĩna kaploti kamwe, etha ũrĩa ũkuongerera kangĩ. Akorwo wĩna kanyũmba kamwe, etha ũrĩa ũkuongerera kangĩ. Bwana asifiwe sana. Akorwo wĩna tũgombe twĩrĩ, etha ũrĩa tũkũhinga tũna. Na ndũgetigĩre kwĩrwo ũrĩa ũkwĩrwo, ndũgetigĩre gũcambio ũrĩa ũgũcambio, ndũgetigĩre rĩu ona iria atĩ wĩragwo atĩ iria wendagia na mĩthaiga, atĩ wĩragwo atĩ ũrĩmaga marigũ ma mĩthaiga, atĩ wĩragwo atĩ ũrĩma. Tiga kũmaka na ũtige gwĩtigĩra. Ngai ũrĩa njĩtĩkĩtie nĩwe mwene indo. Niĩ Ngai ũrĩa nacio Mwathani moigaga andũ arĩa angĩ mahoyaga mĩhianano, indo iria menacio matunye, nĩ tondũ nĩ ciaku. Caitani ndarĩ kĩndũ gĩake, matigĩkũĩ Ngai.
matige kuwe mwathani matimenyaga ngai wao ni uriku mwathani arogocwo ni turarire na mutumia mwaririte muno akijira raguriire mamu wao kanyumba na aremi ni kamugunda na aramwakira na aramuigira kagombe na kapuri akoragwo ajire kwa baharini no te sabetio muno arajirire bishop ni ndari akindu kia mundu ndiri ndatunya mundu kindu giake kuria ndutaga wira ndihagwo wega ni ndihagwo ngiri 70 o mweri na ngiri 70 ici ndihagwo ni hotaga kwibanga nacio to ndirari ha nyumba ndiragura irio mwathani arogocwo uguo ngagura kamugunda ngakira mami witu na rĩrĩa ndĩinũkire ndĩraiguire maũndũ itarĩ ndaigua mwathani arogocwo aranjũria kagũthiaga atĩa ndĩramwĩra tiga kũmaka towe wiki acio nĩ andũ matarĩ na wĩra wa kũruta na andũ arĩa moigaga andũ nĩ arogi na mahoya mĩhianano ũmenye nĩ warogi na nĩ wahoia mĩhianano mageragia kwĩgita nawe mageragia kwĩhitha nawe nĩ ta gĩtingĩ gĩa thitima gĩtithamaga harĩa kĩrĩ Ngai witũ nĩ mwĩhokeku tiga gwĩtigĩra mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ ona wahota kũgũra kamũgũnda kau kanyitainio nyitithanirie mamu wanyu mũgũrĩre ndiramwĩrire kwanja rĩu ũbatiĩ kũruta wĩra na kĩo mũno wongongerere maũndũ tondũ nĩ ciĩranĩro cia Ngai witũ wĩra wa kĩrathimo Ngai agĩrathimaga wĩra wa moko maitũ mũrenda andũ marathimwo maikare atĩa kamũrenda andũ marathimwo matũre kwanyu mamũinamagĩrĩra kamũrenda andũ marathimwo matũre rũkũngũ-inĩ andũ nĩ marathimwo wĩmbe rũkũngũ-inĩ tondũ nĩ ciĩranĩro cia Ngai nĩ tondũ wa gwĩtĩkia iheo cianyu nĩ ikũmũruta riri-inĩ ũyũ ikamũtwara riri-inĩ ũrĩa ũngĩ ta niĩ nĩ njetereire riri-inĩ ũyũ nĩ njiganĩire Ngai nĩ njetereire kuona riri-inĩ ũrĩa ũngĩ ũrorete kũndwara na ũyũ ndorete kũrĩkia kĩgeranio kĩaguo nĩ njetereire kuona ũguo hingũriai maitho muone ũrĩa Ngai ekaga muone ũrĩa mũthamaki ekaga tondũ ciĩranĩro ici ciake nĩ nginya ingĩhinga nĩ gũkorwo Jehova mũnene wa ita owe Ngai wa Isiraeli ekuga ũũ nyũmba ona mĩgũnda ya mĩthabibũ itirĩ hingo itagacoka kũgũrwo rĩngĩ bũrũri ũyũ kathomaga ibuku rĩrĩkũ angĩkorwo nĩ rĩrĩthomaga Ngai nĩ ekũhingia kiugo gĩkĩ angĩkorwo nĩ rĩrĩthomaga Ngai nĩ ekũhingĩria mũgambo ũyũ wake angĩkorwo thomaga kiugo gĩkĩ kĩa Ngai ũrĩa mũtũra muoyo onawe Ngai nĩ egũkũhingĩria mũgambo ũyũ Ngai nĩ egũkũhingĩria kiugo gĩake Ngai nĩ egũkũhingĩria nĩ tondũ ciĩranĩro ciake nĩ cia ĩ na amina mwathani arogocwo Ngai witũ nĩ mwĩhokeku ithuĩ tũtirĩ andũ a gũthĩna we ndũgũthĩna Bwana asifiwe sana we moko maku matikũhunithia na rĩu nĩrĩo rĩtũrĩte rĩ ihoya ritũ atĩ Ngai ndũkahunithie moko maya maitũ rathima wĩra wa moko maitũ ndũkareke moko ma maitũ maharaganie ndũkareke mahurunje githĩ ndwanaigua tũkĩhoya ihoya rĩu kawendaga indo ciacokanĩrio twĩke atĩa tũkũigĩre ũke woe ĩhĩ nĩ tũrutithie wĩra tũkagũra mĩgũnda tũgaka nyũmba tũkagũra ngari tondũ moko maitũ matinahunithia moko maitũ matinaharagania moko maitũ matinahurunja mwathani Ngai witũ arogocwo mũno Ngai akũrathime ndogo yangu Ngai akũrathime dada yangu usiwe na uoga na ndũgetigĩre thĩ ũrĩa ĩraria tondũ thĩ ĩngĩaga kwaria mũtingĩmenya ndaimono ciĩkuo nĩ wega thĩ nĩ wega teta ũkamenyaga mũndũ nĩ wa mwena ũrĩkũ na ũkamenyaga mũndũ arũgi atĩa na arũgamĩte atĩa mwathani Ngai witũ arogocwo mũno Bwana asifiwe sana ambĩrĩria kwĩbanga ũrĩa rĩu gwoka nyũmba cia gũkomborithia tondũ moko maku matirahunithia ambĩrĩria kwĩra moko maku na rĩu ndĩrenda ũhe nyũmba cia rento ndĩrenda ũhe flat ĩni ndũkahunithia ndambĩrĩria gwaka na ti gwakwo ikarũgama nĩ gwakwo ikarĩka na igathiĩ na mbere mwathani arogocwo tondũ moko ma Ngai matihunithagia moko ma andũ a Ngai matihunithagia tarora moko ma Jakubu anengeragwo tũbũri hau nĩ mama we Laban mũndũ wa kĩũnũhu mama mũru mama mũici mama mũtunyani wewe mũru na kwĩ Jakubu we menyerera mũno Ngai arathia kamũhe ũgĩ akamutua kamũkengecwa tagaka agakonora ũguo na tene rĩrĩa twathia kũrĩithia nĩ ũrithikana nĩ tuonoraga tũmĩtĩ ũguo akoneka maũndũ maingĩ andũ mekaga makorwo marĩ Bibilia mwathani arogocwo athĩgĩra mbũri ciake ciatagarara igathakara na igaciara mahatha mwathani arogocwo tondũ moko ma Jakubu ti ma kũhunithia
moko ma Jakubu nĩ magũciarithia no thĩinĩ ĩiyũrĩte ũiru roho ũrĩa warahũkĩte mũno nĩ wa Kaini roho ũrĩa warahũkĩte mũno nĩ wa macindano ma ũtonga na kũrĩ ũrĩa tũcindanaga na ũtonga na ũrĩa tũcindanaga na indo iria twĩ nacio na ũrĩa tuonanagia indo iria twĩ nacio nĩguo tuonanagia mĩoyo ĩrĩa ĩhonokete na ĩrĩa tũhunjĩirie na ĩkoima kwa ngoma nĩkĩo kĩngĩkorwo gĩgĩkeno gitũ Ngai arathime atungatĩri arĩa othe mahunjagia na mana roho Ngai arathime kĩgongona gĩkĩ na Ngai arathime andũ a kĩgongona gĩkĩ Bwana asifiwe sana na matikũrĩra na moko manyu matikũhunithia ari na arĩa ithe witũ moko manyu matikũhurunja moko makwa matikũhunithia na matikũhurunja moko makwa matigũthatia Bwana asifiwe sana Ngai witũ nĩ mwĩhokeku maandĩko ũguo nĩguo maroiga nĩ maandĩko ma Ngai maroiga ũguo na kanitha wa Ngai tareke ndĩmwĩre ndũkoragwo wĩ mũnene ũrĩa andũ meciragia ndimũrĩmenyaga atĩa kanitha wa Ngai na nĩ ũkagĩrĩrwo na njĩra cia mĩthemba yothe nĩ worotagwo na njĩra cia mĩthemba yothe menya ũrokĩrĩrwo nĩ tondũ wa matua maku marĩa ũtuĩte ma kũrũgama ũrorotwo nĩ tondũ nĩ ũroneka wĩna kĩndũ ndũngĩhũrwo na mahiga hatarĩ kĩndũ kĩragũithio Bwana asifiwe sana gũtirĩ mũtĩ wĩkagĩrio mahiga ũtarĩ na matunda ona akorwo ndũrĩ matunda rĩ nyoni iria ciũmbĩte ho no ihũragwo no ihĩe Ngai witũ arotũteithia mũno Ngai arotua moko maku matheru moko maku matikũhunithia mĩgũnda-inĩ na to mĩgũnda tu mĩgũnda ya mĩthabibũ moko maku matikũhunithia na matigũthatithia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ moko maku matikũharagania ndũgetĩkĩre moko maku haragania moko maku matikũharagania moko maku nĩ magũcokanĩrĩria rekei tũkorwo na tũrĩa atatũ tũgũtua matua mega na marũmu ona rutwa Jesũ Kristo matiathiaga marĩ aingĩ mathiaga erĩ na marutaga wĩra thĩ kainaina athamaki makainaina atongoria makanitha makainaina Bwana asifiwe sana niĩ bataraga ũingĩ wa kiugo kĩa Ngai bataraga ũingĩ wa ũthingu na ũtheru bataraga ũingĩ wa mũgambo wa Ngai gũthikĩrĩria Ngai gũthikĩrĩria kiugo kĩa Ngai gũthikĩrĩria uge wa Ngai gũthikĩrĩria ũrĩa Ngai arenda Mwathani Ngai witũ arogocwo Ngai witũ arondeithia na Ngai Mwathani ũnyongerere mĩgũnda ma no ngĩhe mũgũnda tarĩ maĩka 500 ona gũkũ Kĩambu ni baba no ngũũmenyerera ni ngũũmenyerera mũgũnda ũcio wahe tondũ na wahe kaploti no kũrario rĩ Mwathani Ngai ona wahe maĩka rĩ no gakena tondũ no gũgakĩario nĩwona kaploti kau gaku kaneganagĩrwo gakĩra guhoera Saitani etia ĩka rĩ Mwathani Ngai rĩu ndakũhoya ũhe ona ĩka 10 ũhe ona ĩka 5 na to ĩka tu ĩka thaka ciĩna mĩtĩ mĩthaka ciĩna maũndũ mathaka to mũgũnda tu mĩgũnda ya mĩthabibũ agĩkorwo kaploti ka 40 by 80 no kũrerwo nĩ Saitani rĩ agĩkorwo kaploti ka 50 by 100 no kũrerwo nĩ Saitani rĩ agĩkorwo kanuthu ĩka no kũrerwo nĩ Saitani rĩ haleluya rekei tuge nĩ Ngai ithuĩ tũtikũrũmĩrĩra ũrĩa kĩrĩndĩ kĩroiga na matukũ-inĩ maya nĩ ma andũ a Ngai Bwana asifiwe sana matukũ-inĩ maya nĩ ma andũ a Ngai ndũkamake ona mwerwo nĩ robbery with violence what is that rĩu ũcio nĩ ũndũ wa gũtica mũndũ ũgirie wage kũhunjia nĩ tondũ ũndũ ta ũcio kabe wĩiguoya atĩa niĩ ngirĩtwo wega ndikanetigĩre imakania cia thĩ katarĩ irĩkũ kore cia nĩ kĩhiga gĩkũgwo atĩ kũmakio nĩ kĩhiga gĩkiumĩte igũrũ gĩkagwa nĩ kiugo gĩkũgwa kiumĩte kanua-inĩ ka mũndũ mũgima Bwana asifiwe sana tigai gwĩtigĩra ari na ithe witũ tigai kũguoyohio nĩ maũndũ marĩa marĩ thĩ tigai kũmaka Bwana asifiwe sana na ndiroiga tũrĩega tũngiuga tũtirĩ na mehia nĩ kwĩhenia tũkwĩhenia no ũhoro wa Ngai witũ nĩ ũkwaga thĩinĩ witũ ũguo nĩguo kiugo kĩa Ngai kiuga ũguo tũrĩhia tunĩte maathani mothe ma Ngai gũtirĩ njĩra tũragerera ĩkagocithia Ngai no kwĩ Ngai twendete ona tũtarĩega kwĩ Ngai nyendete ona itarĩ na ũgima itarĩ ũgima-inĩ kwĩ Ngai nyendete ona ndĩrĩ ona wathe wakwa haleluya mũndũ ndoragio lifestyle yake mũndũ oragio
Bwana asifiwe sana. Lifestyle yaku ihana atia? Ninye hobby yaku niki? Ni guthoma Bible, ni go travel, ni kuhura mubira, ni guthaka. Ni hobby yakwa ni kwenda Ngai na guthoma kiugo kia Ngai. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Lifestyle yakwa ni uguo twina haha. Tukiaraniria mugambo wa Ngai, tukiaraniria kiugo kia Ngai. Iyo niyo noguo niguo. Na Ngai uyu njaragia uhoro wake. Maundu marekaga ni ndona ta macio. Na dikona na matigakira. Matigakirwo ni maundu maria mekagwo ni thi. Uguo tiga kuigua wina thina arahuka. Atiri ndugwikira gathuti kego kiinuka kwanyu. Ndukerwo ni uragarurukire. Atiri ndugwikira gakuo kega nduguthina kari kego kiinuka kwanyu ndukae kurogwo. We na niwe murogi munene. Ndubatie kwaga guteithia Ngai uria gwetete. Ndubatie kwaga guteithia Ngai uria guthurite. Ndubatie kwaga guteithia Ngai uria kwambararithetie. Mwathani Ngai witu arogocwo ati andu mekuga ati ni ndikoragwo na kiugo kiu thiini wakwa ati watu watasema andu moigaga uria marenda na mundu aragia kiugo kiria gikanwa-ini na kiria kirori magoro ukamenya ngoro ya mundu etari ati he kiugo nderirwo ni moro ithe witu umwe ali Saudia. Bwana asifiwe sana. Nitumenyete na nituhigite. Nitumenyete na nituhigite. No ithuĩ ni hakwa ndikicenjia meciria ni mundu. Kana ni kuru, kana ni kwega. Goko kwa Jesu witu ni ndikuma. Goko kurainwo Jesu na ngaiganira ni ndikuma. Hallelujah. Uguo Ngai witu akurathime muno na mwari wa ithe witu na Ngai witu akuririkane muno muno maundu-ini mothe. Tareke tuthame thiini wa kamuraini kau ri thiini wa Jeremia 32:15 ni kiugo gikenagia ngoro yakwa muno. Tareke gucokerera ringi tutanathama hau. Ni gukorwo Jehova munene wa ita owe Ngai wa Isiraeli ekuga ũ: nyumba ona miguda ya mithabibu itiri hingo itagacoka kugurwo ringi bururi uyu. Kai irathathimirwo githitio rarathimirwo indo ici ndugitige gukimaka. Mwathani Ngai witu arogocwo muno. Ngai amurathime. Tareke tuingire thiini wa kamuraini ka 20. Asake tucoke hanini tucoke kamuraini ga 17 na 18 nguririkanie maundu maria tukoretwo tugithoma mamwe mamo thiini wa Jeremia 32 na ndirahutia maundu maria mena hinya. Tathikiriria laini ya 17. Atiriri, Mwathani Jehova we niwe wombire thi na iguru na thi na undu wa hinya waku munene, ona undu wa gutamburukia guoko gwaku. Weri nduri undu ungikugitira hinya. Itajira atiriri, ni undu uriku ungikugitira hinya we Jehova? Tamenyithia atiriri ithe wa kigongona, ni undu uriku ungikurema we Jehova? Ni undu uriku ungikugitira hinya? Niki kiratuma andu aria maria Ngai maguoyohio na makaguoyoha? Ni undu uriku ungikugitira hinya we Mulungu mwene thayu? Ni undu uriku ungikugitira hinya we Ngai mwene uhoti? Ni undu uriku ungikugitira hinya we wikarite guoko-ini kuorio kwa Jehova Jire, Jesu muru wa Ngai uria wi iguru muno? Tajira, ni undu uriku ungigitira Jehova hinya? Ni undu uriku ungigitira Ngai hinya? Bwana asifiwe sana. Ini ui Ngai gukurathima na flati na nyumba nyingi gutirabatarania muro wa Ngai acoke mutharabaini. Ni athire rimwe riega na ria kuigana. Ngai gukurathima na mugunda, Ngai gukurathima na indo cia muhuro wa riua,
gutirabatarania Jesu ambwo ringi ni ambirwo na kiriuka muthenya wa gatatu na tuindo turia wonaga andu mena tuo kambiriria kunegena menya ni peanuts ni tuindo tunini muno maitho-ini ma Ngai tondu niwe mwene thi mwathani Ngai witu arogocwo gutiri undu ungigitira Ngai hinya iguru ria muturire waku ni undu uriku uyu ungikigitira Ngai hinya iguru ria Ngai gukurathima Ngai uyu ni eguturathima ari na rithe witu hinya wa Ngai witu ni ugutukinyerera tukwambararia Ngai uria we tukugoca Ngai uria we tugutungata Ngai uria we Ngai utari hindi acenjagia kana akagaruruka ndukamakio ni mbara ona cia guthirurukiria ndukamakio ni undu ona uriku na wakugitira hinya ni kiugo kia Ngai uyu gutiri undu ngimugitira hinya ni undu uriku munene kuri we Jehova ni undu uriku ngikugitira hinya we Ngai wa iguru yithitiwe wombire thi na iguru yithitiwe wombire thi ino yithitiwe mwene iguru yithitiwe wombire thi ino na iguru ni undu uriku ucio ungikugitira hinya iguru ria thuri aya na atumia aya na anake na iritu ona ciana nyinyi ni undu uriku utangihotekeka maitho-ini ma Ngai ni undu uriku utangihotekeka wira-ini wa Ngai ni undu uriku utangihotekeka Bwana asifiwe sana kwi mutungatiri umwe waturehagira irio ti hindi twarutio na mutumia uyu wako aturehera mutu o Tuesday mutu bebe ki thamaki indo ciothe na cirehagira ciga kanitha-ini ngira mutumia wakwa mundu uyu ngoro yake ndikoragwo itheru na ndikoragwo na meciria mega na nitukumu invite supper rimwe kuria mebre agikena muno andu aingi mendaga gukuhiriria mone uria uikaraga mamenye uria megukurutia na undu ucio no wonekanire ithura ria Kawangware na ithura ria Kawangware kigokona kirio gutiga kumaka inegene ni riaku wi wiki no rimu ni waku wi wiki Ngai witu ni mwihokeku Ngai witu ni muiguatha riria acerire mucii kume bure hindi na tutiakiambiriirie studio ku arorago uko nikuo kwanyu haya orire kanitha Sunday yo yarumireire tondu ndu ingi makwendaga wina thina tikawa gareni kimutumia ungi tondu ithuĩ twĩhũthĩra yaku tuoka na tukutuku tuoka na kĩ tuoka tũgagĩtiga ngari handũ haraihu mũno akĩnjĩra na rĩu nĩngũkũhoera Ngai mũtumia ũcio niĩ hoyagĩra hunjia magatonga hoyagĩra hunjia makagĩa na nyũmba makagĩa na makari niĩ ngatigwo hau menye ndinoka ũhoere ngĩe na nyũmba ona ndinoka ũhoere ngĩe mĩgũnda Kawangware ndĩ na indo iria Ngai ahete Bwana asifiwe sana Ngai witũ nĩ mwĩhokeku ngĩharĩrĩria thabarĩ ya andũ a Kawangware ngĩmera ũkai mũmenye mũciĩ mũmenye kũrĩa mũhunjia wanyu oimaga na kĩarĩ kiumia gĩa 4 magĩũka andũ matikwendagĩra maũndũ mega nake akĩũra kanitha ici akĩrĩ ngoma theri ici nĩ ndaimono theri andu mamenyeririo kuhunjirio ni ahunjia thini ahunjia mutigũthĩna na tũtigũthĩna Bwana asifiwe sana angĩkorwo hindi yo Kawangware
Ngai nĩ ateithagia na ngahota kũrĩha nyũmba ĩyo 200,000 per month. Na nginya hĩndĩ ya corona mĩaka ĩyo ĩrĩ kanitha ũcio hingĩtwo, mĩeri yothe yahingirwo, niĩ ndiathire kuga ndinadinĩrio kĩgongona kĩa Ngai. Mwene anjũririe nĩ ũkũhota kũrĩha mbeca ici, ngĩmwĩra ti niĩ ndĩhaga, nĩ Ngai. Na ndũkaigue wĩna thĩna, nitalipa yote. Bwana asifiwe sana. Tiga gwĩtigĩra. Ndũgecirie ndĩrambĩrĩirie kwĩhumba gacati ka hwaitira rĩrĩa ũranjinire Theophilus. Njũĩ mbere ĩyo, ona rĩu ndũrĩ ũramenya nĩ ũkũmenya. Nĩ tondũ wa gwĩtĩkia, na nĩ tondũ wa kũmenya Ngai mwene hinya wothe, na tondũ wa kũmenya Ngai mwene ũhoti, niĩ njũĩ indo ciothe nĩ cia Ngai. Ona we tiga guoya. Nĩ kũrĩ mũndũ ũrĩkũmenya atige ngwatanĩro yaku, atige thiritũ nawe, tondũ ndakwendagĩra maũndũ mega. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Guoko gũkũ kwa Ngai gũtambũrũkĩte thĩ yothe, no ngĩgũtaũkwo wanĩrĩrie kĩrĩa Ngai witũ anyitĩte, ũgũthiĩ level ĩkũraihu mũno, tondũ ici ciothe nĩ ciĩranĩro cia Ngai. Ici ciothe nĩ ciĩranĩro cia Ngai. Bwana asifiwe sana. He mũthuri ũmwe ũrathekirie mũno akĩnjĩra andũ na matiũĩ kũrora. Andũ na matiũĩ kũrora, tondũ korwo andũ nĩ moĩ kũrora, nĩ mangĩroranagia mbica cianyu mũkĩambĩrĩria online, na rĩu mone mĩhumbĩre ndĩcenjagia, to mwĩhumbĩre nĩ waragia mũno. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Tiga kũmaka. Andũ aingĩ nĩ mandũmĩire message gũkũ ũrĩa macini rĩtwo ũrĩa merĩtwo. Tiga kũmaka. Ũramakio nĩkĩ? Ũramakio nĩkĩ? Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. He hĩndĩ ĩmwe tũratũnganire na mũndũ warĩ my boss thĩinĩ wa Terrible Sacco Cooperative. Tũratũngana mũndũ warĩ gĩtonga gĩakwa. Aranjũria atĩ John, ndũrĩ watiga gwĩthamba? Rĩmwe rĩu ndĩragĩtiga gwĩthamba ndigũkĩnungĩrĩra andũ gĩko. Ũndũ ũyũ warĩ thĩinĩ waku mũno. Arĩ gĩtonga gĩakwa kĩnene mũno. Arĩ one of the directors. Na nĩ niĩ njĩraga ndĩmũtware kũrĩa ngũraga nguo. Na ngĩmũtwara. Bwana asifiwe sana. Na ndarĩ roho wa kũnũha. Na nĩ mũkarejini. Ndarĩ roho wa kũnũha. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ kũrĩ andũ makwandimayaga hatarĩ na ũndũ ũngĩ matitikanĩtie. Nĩ kũrĩ andũ matarĩ na thĩna na kĩrathimo kĩu gĩaku. Nũũ ũgũtuĩte mũrori wa nyũmba ya Jehova? Nũũ ũgũtuĩte? Rangĩra ũhonokio waku. Tigana na wene. Andũ aingĩ marangĩraga ũhonokio wene, matirangĩraga ũhonokio wao. Bwana asifiwe sana. Andũ aingĩ mamanĩjaga makanitha mene, no mũciĩ gwake ndamanĩjĩte. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Andũ aingĩ mamanĩjaga mĩciĩ yene. Nĩ ũguo mũndũ akĩmanĩji kwa your brother, no gwake gũtigwĩkaga. Ngai wĩ arogũteithia, no menye kĩrathimo gĩothe kiumaga harĩ Ngai. Take tũthome kamũra-inĩ ka 18. Tathikĩrĩria ũigue na ũnjĩre kana ũrĩ nĩ twathomire ũhoro ũyũ, nĩ kũ-highlight ndĩra-highlight. Ũiguagĩra andũ ngiri na ngiri itha, naguo waganu wa maithe ũkaũcokereria ciana ciao thutha wao.
o ithuri-inĩ cia ciana icio. Mũrungu ũrĩa mũnene na mwene hinya-rĩ, Jehova nĩwe Jehova mũnene wa ita, nĩrĩo rĩĩtwa rĩake. Gatagatĩ-inĩ ka andũ aya ngiri na ngiri Ngai aiguagĩra tha-rĩ, aiguagĩra tha akameka atĩa? Nĩkĩ gĩtũmaga muone kũiguĩrĩrwo tha nĩ Ngai no kũhonio? Kaĩ mũtamenyaga gatagatĩ-inĩ ka andũ aya ngiri na ngiri, kũrĩ mekũhonio, kũrĩ megũtongio, kũrĩ mekwambarario, o gatagatĩ-inĩ ka andũ aya ngiri na ngiri, kũrĩ mekwambarario na kũrĩ megũtongio. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. We ũiguĩrĩirwo tha nĩ Ngai gatagatĩ-inĩ ka andũ aya ngiri na ngiri, Ngai agagwĩkĩra atĩa? Ngai agwĩkĩire atĩa mũndũ na mwarĩ wa ithe witũ? Tondũ nĩ ekũiguĩra andũ ngiri na ngiri tha-rĩ, kũrĩ mekũrutwo rũkũngũ-inĩ gatagatĩ-inĩ ka andũ aya ngiri na ngiri, na niĩ ndĩrĩ ũmwe wa kũrutwo rũkũngũ-inĩ. Ũguo nĩ ngwĩikia gatagatĩ-inĩ ka andũ aya ngiri na ngiri, na Ngai ndatigwĩte kũnjiguĩrĩra tha. Gatagatĩ-inĩ ka andũ aya ngiri na ngiri-rĩ, we ũiguĩrĩirwo tha nĩ Ngai agagwĩkĩra atĩa? Nĩ kũrĩ mahonetio, nĩ kũrĩ marathimĩirwo ciana. Gatagatĩ-inĩ ka andũ aya ngiri na ngiri Ngai ekũiguĩrĩra tha. Tiga kwenda kũninithia rũciaro rwaku nĩ tondũ wa roho wa ũiru. Tondũ kũrĩ na andũ Ngai aiguĩrĩire tha na ndwendete Ngai. Korwo nĩ wendete Ngai na nĩ ũtaũkagwo nĩ kiugo kĩa Ngai, nĩ ũngĩtaũkagwo nĩ mawĩko make. Bwana asifiwe sana. Nĩ ũiguĩrĩirwo tha nĩ Ngai, gatagatĩ-inĩ ka andũ aya ngiri na ngiri Ngai ekũiguĩrĩra tha, Ngai ũyũ agwĩkĩire atĩa? Ngai nĩ ahete ũgima mwega wa mwĩrĩ? Ngai nĩ akũhete thayũ? Ngai nĩ akũhete gĩkeno gatagatĩ-inĩ ka andũ aya ngiri na ngiri? Ngai nĩ agũtoranĩirie? Ngai nĩ akũhotanĩire? Ngai nĩ akũgitĩrĩte? Niĩ gatagatĩ-inĩ ka andũ aya ngiri na ngiri-rĩ, arĩa mekũnegena Mwathani nengera irathimo ciao nĩndĩciamũkĩrĩte. Arĩa mategũtaũkwo nĩ tha ciaku na nĩ hinya waku, Bwana asifiwe sana. Ũtonga wa ndũgacokio thito, ũigĩrĩre metha-inĩ ĩno. Hinya wao ndũgacokio thito, tha ciao itigacokio thito. Bwana asifiwe sana. Tondũ Ngai nĩ Ngai. Haya, tathikĩrĩria ũigue kamũra-inĩ ka 19. We nĩwe mũnene ũheani-inĩ wa kĩrĩra, na nĩwe ũrutaga mawĩra ma hinya, na nĩwe ũikaraga ũracũrĩirie mĩthiĩre yothe ya ciana cia kĩrĩndĩ maitho, nĩgetha ũhe mũndũ o mũndũ maũndũ maringaine na mĩthiĩre yake, o marĩa moimanĩte na ciĩko ciake. Mwathani Ngai witũ arogocwo mũno. Kiugo kĩu nĩ kĩega. We nĩwe mũnene ũheani-inĩ wa kĩrĩra, tondũ kĩrĩra kĩa Roho Mũtheru nĩkĩo tũkoragwo nakĩo kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Kĩrĩra kĩa Roho Mũtheru nĩkĩo gĩko, ũrutani ũrĩa tũkoragwo naguo nĩ wa Roho Mũtheru. Kiugo kĩrĩa twaragia nĩ kĩa Roho Mũtheru. Tũtirutanaga ũrutani wa ndini, na niĩ ndirutaga andũ mĩkĩre ya maũndũ ya makanitha, doctrines cia kanitha niĩ ndikoragwo nacio. Bwana asifiwe sana. Na thutha wa ũheani ũyũ wa kĩrĩra-rĩ, Ngai akaruta, Ngai nĩ areka tũrute mawĩra ma hinya. Na Ngai nĩ aikaraga aracũrĩirie mĩthiĩre itũ maitho ũguo. Ũcio nĩ gĩthirĩ, nĩ aruta na ũmũthĩ, na rũciũ payslip yake ĩno. Ngai witũ ti mũrĩa ng'ũũru. Niĩ njũĩ Ngai ũrĩhanagĩra mathirĩ. Njũĩ Ngai wambararagia andũ. Agaikara rũthĩrĩirie ũguo, aracũrĩirie andũ ake maitho, akamenya ũcio nĩ ehokeka, ũcio nĩ ambatĩra. Ngai akambĩrĩria gũkũmĩra ciana angĩ.
Ngai akambĩrĩria kweheria ũthata thĩinĩ waku. Waigithia ngũkũ cia matumbĩ ikarekia matumbĩ na magathiĩ mothe. Ũthata ũgathengio thĩinĩ waku. Ũthata ndũkoragwo thĩinĩ wa mwĩrĩ wa mũndũ, nĩ ũkoragwo kinya ũrĩmi-inĩ. Na nĩkĩo ona nĩ kũrĩ andũ moigaga ndĩraigire ngũkũ irahoma ciothe, ndĩraigire ngũkũ ciothe irahereo nĩ kũhuruto. Na tareke ngwĩre, irio nĩ ikũritũha, nyama nĩ ikũritũha, cia ngũkũ, cia ng'ombe, cia mbũri. Bwana asifiwe sana. Tondũ mĩrĩre ĩno na mĩnyuĩre ĩno nĩ ĩtũmĩte andũ mariganĩrwo nĩ Ngai. Hallelujah. Atĩ ũracũrĩirie mĩthiĩre yothe ya ciana cia kĩrĩndĩ maitho, nĩgetha tathikĩrĩria haha, ũhe mũndũ o mũndũ, ũhe mũndũ o mũndũ maũndũ maringaine na mĩthiĩre yake, o marĩa moimanĩte na ciĩko ciake. Angĩkorwo ciĩko ciaku nĩ njega-rĩ, maũndũ marĩa Ngai arakwĩhokera nĩ manene. Angĩkorwo mĩthiĩre yaku Ngai nĩ amĩkeneire-rĩ, Ngai ndangĩkũrĩra ng'ũrũ. Ciĩranĩro ciake nĩ na amina, na nĩ acihingagia mũno na mwarĩ wa Ithe witũ. Tiga kũmaka na tiga kũguoyoha, tiga kũrwo nĩ hinya, tiga kuga ndũgwaka kaploti kau atĩ ndũkerwo hoyaga ndamathia. Thiĩ wake. Ũrenda mere ũ nĩgetha nawe ũgĩe na hinya wa kũrũgama. Bwana asifiwe sana. We nĩwe ũrenda ũrũgame wega. Atĩ we nĩwe mũnene ũheani-inĩ wa kĩrĩra. Ũyũ mũheani kĩrĩra wa kũgegania. Gatũrũme ka Ngai, gatũrũme ke riri, gatũrũme ge gũthĩnjwo, mwene ũhoti. Ũyũ wainamĩrĩirwo nĩ athuri arĩa 24. Ũyũ wainamĩrĩirwo nĩ ciũmbe inya iria i muoyo. Ũyũ wagegirie Johana akĩmethũra tũtembe. Bwana asifiwe sana. Ũyũ thũmbĩ irutagwo magaturia magaturumithia mothiuta mao thĩ makoiga gũthera wĩ mũtheru. Ũyũ nĩwe Ngai, ũyũ nĩwe Ngai. Gũthera wĩ mũtheru Mwathani, gũthera wĩ mũtheru Ngai wa igũrũ. Ũyũ wambararagio thĩ ĩno yothe, ũyũ wocagwo thĩ ĩno yothe, ũyũ wĩtigĩrĩtwo nĩ ndamathia. Atĩ igũrũ rĩothe Saitani aharũrũkio thĩ, rĩoigire ũiya wakwa kaĩ thĩ kũrĩ na haro-ĩ. Kuona mũcukanĩrĩri wa ariũ a Ithe witũ nĩ aharũrũkio, makiuga ĩ nĩguo, no nĩ marĩmũtoragia na ũndũ wa hinya wa thakame ya gatũrũme, nĩ marĩmũtoragia na ũndũ wa ũira wa tũnua twao. Niĩ ndĩ na ũira kwĩ Ngai ũrathimanaga, na ũira ũcio wakwa nĩ ũgũtoria Saitani. Uno toga wanyu ũngĩrutirwo magongona ma kũninwo andũ ethira, uno toga wakwa ũngĩrutirwo magongona ma kũninwo andũ ethira. Indo ciaku na ingĩthiũrũrũkwo mũthenya na ũtukũ nĩ arĩa mũciaranĩirwo nao, ona mangĩcioha itingĩoheka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ, tondũ ndĩ na ũira nĩ kĩrathimo kĩa Ngai. Ona wegĩa na ũira hau ũkinyĩtio nĩ Ngai, nĩgetha tũtorie ndamathia. Atĩ nĩ tũrĩtoragia ndamathia na ũndũ wa ũira wa tũnua twitũ, nĩ tũrĩtoragia mũcukani na ũndũ wa ũira wa tũnua twitũ, nĩ tũrĩtoragia Saitani na ũndũ wa ũira wa tũnua twitũ. Na thakame ya gatũrũme noyo ĩtigĩrĩtwo nĩ ndamathia, noyo ĩtigĩrĩtwo nĩ Saitani na nowe mũcukani, nyamũ ya thĩ ĩrĩa ya tene. Arotorio nĩ hinya wa thakame ĩno ya gatũrũme, urotorio biũ. Ndamathia nĩ hinya wa thakame ya gatũrũme, urotorio biũ we ũraganaga nĩ tondũ wa roho wa ũiru.
we wambanĩrĩirie na Kaini roho wa ũiru igongona rĩake rĩaregwo marenge marĩa mabuthu na meroni iria buthu iria ndeme nĩ ciarutaga magongona Ngai akenyerera igongona rĩake Ngai we wetĩkĩra magongona maitũ thiĩ na mbere na gũtũrathima no twambararie tondũ wĩtagwo Ngai Bwana asifiwe sana igongona rĩaku rĩetĩkĩrĩka mbere ya Ngai menya nĩ ũkũgĩa na ũira igũrũ rĩa kanua gaku nĩ tondũ wa ũtorania wa Ngai na ndũrĩrĩ no ikũnegena Akalidei no mekũnegena na tiwe wa mbere kũnegenerwo ndagũthomeire ibuku ngĩkwĩra mũndũ ũgwĩtwo Harũni na mũndũ ũgwĩtwo Miriamu moririe Ngai kaĩ Musa tarĩ we waragĩrio nĩ Ngai karĩ we waragĩrio nĩ Ngai na nĩ mwarĩ wa nyina Bwana asifiwe sana Jatukeno ya mahinda mũgwanja matuku mũgwanja ikigĩa Mariamu atarĩ hema-inĩ ya gĩtũngano na Musa ndarũgamirie igongona na rĩrĩkũ ndarũgamirie wĩra nĩ tondũ wa Miriamu Bwana asifiwe sana ona wanyararwo nĩ arĩa mwĩtanĩtio nao ndũkarũgamie ũtungata ndũkarũgamie wĩra wa Ngai ona mangĩehuka marore mwena wa itherero kana wa rũgũrũ tũgacenjia direction tondũ Ngai nĩ Ngai tondũ Ngai nĩ Ngai Mwathani arogocwo laini ya 20 koiga atĩrĩrĩ we nĩwe waringire ciama ona ũkĩonania morirũ kũu bũrũri wa Misiri ona ningĩ no wĩkaga maũndũ ta macio bũrũri wa Isiraeli ona thĩinĩ wa andũ arĩa angĩ ona ũmũthĩ haya ona ndagĩka-inĩ ĩno Ngai ringa kĩama ndĩrirĩirie maũndũ manene nawe ũgĩgĩka maũndũ ma gũtũma ũgĩe igweta o ta ũrĩa gũtariĩ ũmũthĩ ũcio nĩwe Ngai ũrĩa tũraria ũhoro wake agĩka maũndũ ma gũtũma we agĩe igweta agĩka maũndũ ma kũgania ma gũtũma amenyekane ona rĩu no egwĩka maũndũ ma gũtũma amenyekane igũrũ rĩa mũtũrĩre wakwa no ekwĩgocithia nani na rĩtwa rĩake nĩ rĩgũtũra ho thĩinĩ wakwa Bwana asifiwe sana rĩtwa rĩake nĩ rĩgũtũra ho thĩinĩ wakwa tondũ nĩ Ngai ũyũ nĩwe Ngai ũrĩa twĩrirĩirie ũyũ nĩwe Ngai ũrĩa twĩhokete no ũyũ nĩwe Ngai ũrĩa twendete Mwathani arogocwo tiwe nĩwe waringire ciama ona ũkĩonania morirũ kũu bũrũri wa Misiri ona ningĩ no wĩkaga maũndũ ta macio bũrũri wa Isiraeli ona thĩinĩ wa andũ arĩa angĩ ona ũmũthĩ nawe ũgĩgĩka maũndũ ma gũtũma ũgĩe igweta o ta ũrĩa gũtariĩ ũmũthĩ ningĩ ũkĩruta andũ aku bũrũri wa Misiri na ũndũ wa kũringa ciama ona kuonania morirũ ona ũndũ wa guoko kwĩhinya o kũrĩa ũgũtambũrũkĩtie ona ũndũ wa maũndũ manene ma kũguoyohania Ngai no eke kĩũndũ kĩguoyohia andũ Ngai ũyũ ekaga maũndũ manene ma kũguoyohania ndũkoime njĩra-inĩ ya Ngai njĩra-inĩ ici ingĩ ciĩna mathaga ma kũgemereria njĩra-inĩ ici ingĩ ciĩna tũmaũa tũingĩ no ĩno ĩigĩtwo kiugo mwena na mwena na mbere na thutha na rĩrĩa mekũritũhĩrwo nĩ kiugo Ngai nĩ kũmathengia ndũkae kũritũhĩrwo nĩ kiugo kĩa Ngai ndũkae kũnyarara mũgambo wa Ngai ndũkae kũnyarara hinya wa Ngai Ngai ũcio no areka maũndũ manene ma kũguoyohania andũ makorania nĩ gĩthiri ũrĩkũ nĩ Wanjirũ ũrĩkũ nĩ Kĩmani ũrĩkũ nĩ atwĩre kũrĩa araruta mbeca mũthuri mũranjĩrire aragũrire rori 3 cia wĩra wake arerwo nĩ andũ a itũra nĩ akuga kũrĩa araruta mbeca
na kuria araruta ngari cigari cie kambuni yacio thiĩ ũrore kũu ũrĩa irendio ona ndũgirĩtio kũinũka rĩmwe tiga gwĩtigĩra kĩrĩa ndamwĩre tiga kũmaka mũtungatĩri tiga kũmaka ndũkage gwĩka ũrĩa ũcirĩire gwĩka nĩ tondũ wa kĩrĩndĩ gĩkĩ ũmũthĩ ũyũ no kĩage kũreka Musa arekanie maathani no gĩtũme ume kĩgongona-inĩ ũthiĩ na magũrũ na ithuĩ ũririkane tũtihana ta Musa okorwo ndũrĩ wamenya niĩ ndihana Musa. Bwana asifiwe sana. Niĩ nĩhetwo roho wa mwĩhĩtwa ndihana Isiraeli rĩrĩa tene nĩhetwo roho wa ũũgĩ na roho wa ũmenyo. Bwana asifiwe sana. Nacio matitũraga a Jeremia matitũraga a Paulo matitũraga a Danieli matitũraga. Haleluya. Nĩ ithenya-inĩ ritũ kũgocithia Ngai na gũtĩithia Ngai. Ririkano na Petro nĩ akuire nginya na Toma ũrĩa ũtetĩkagia atonete ndatũraga makuire tene acio ĩ we nĩwe Toma wa ihinda rĩrĩ Ngai arogũteithia. Nĩwona Danieli arĩa maikagiri marĩa mĩrũthi na Shadraka na Meshaki na Abednego acio mathire kegũririkanie matitũraga. Bwana asifiwe sana. We nĩwe Shadraka wa ihinda rĩrĩ na no ũkorwo ndũrĩ na Abednego na no ũkorwo ndũrĩ na Shadraka ũkorwo wĩ Shadraka wĩ wiki. Bwana asifiwe sana. Ũkorwo wĩ Danieli wĩ wiki rũgama wega kiugo-inĩ kĩa Ngai ũtegwĩtigĩra tiga kũinainio nĩ kĩrĩndĩ tiga kũinainio nĩ kĩrĩndĩ. Ngai witũ nĩ Ngai. Kĩrĩndĩ gĩtũrĩte na ũiru kĩrĩndĩ gĩtũrĩte na rũmena na ndũiguagĩrwo ũiru ũkĩenja gĩthima ũiguagĩrwo ũiru wenja gĩthima na gĩatuthũka maĩ ona ũkambĩrĩria kwĩrwo nĩ arete na gĩthima kĩu nĩ gĩake kothara na mũtumia Mũsamaria gĩthima ti kĩao no ena mwĩtĩo ũkĩhana ithe witũ Jakubu rĩu mũthuri wĩna slippers na tũratũ nyamũga rĩu ũkĩrĩ mũnene kũrĩ ithe witũ Jakubu ũcio ĩyo spirit ya pride. Bwana asifiwe sana. Ngai arotũteithia na nĩ wambire gũkũrwo thĩinĩ wayo. Mũtumia ũcio atanakũrwo roho-inĩ wa ũmaraya ambire gũkũrwo roho-inĩ wa mwĩtĩo. Andũ aingĩ marakũrwo mawaganu-inĩ no matiroima mwĩtĩo-inĩ. Be very careful. God bless you. Kei tũhoe. Ndagũtĩĩa tondũ wĩ Ngai na ndakwambararia tondũ nĩ ũrĩ hinya na ũhoti. Nĩ ndagwĩtigĩra mũno Ngai witũ. Nĩ ndakũnenehia mũno Jesu kĩgongona gĩtheru. Tũtigithũkanie na hoi othe ya mĩhianano tũtigithũkanie na aruti othe a magongona ma Saitani. Ithuĩ tũrerutĩra igongona rĩega na rĩtĩkĩrĩku kũna gariũrana na arĩa makĩgariũrana na ithuĩ tondũ wĩtagwo Ngai. Tũtigwakanwo nĩ ngoro nĩ tondũ wa arĩa eki maũndũ ma waganu arĩa eki maũndũ ma wogogi icagũ rĩtarĩ kũraihu nĩ gũtemwo marĩtemwo na no marĩhoha. Wĩ Ngai ũrũagĩrĩra kiugo gĩake wĩ Ngai ũrũagĩrĩra andũ ake. Mĩbango ĩngĩbangwo Jehova ya ũru mĩtharie no mĩthengie thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Gũtirĩ ũndũ ũkũgacĩra ũtoimanĩte na kũrĩ we. Ithuĩ nĩ tũ indo citũ nĩwe ũciheanĩte. Athuri na atumia nĩwe mahete nyũmba na mĩgũnda rĩtwa rĩaku rĩrogocwo tondũ nĩ tũĩ Ngai witũ nĩwe mwene indo. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi na ndamahitha guoko-inĩ gwaku. Ngai marĩithio matungate no mamenyerere naguo wega waku ũmaigane thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Tũhoe twĩtĩkia ona twacokia ngatho na ithuothe tuge amen amen amen. Ngai witũ aromũrathima na aromwĩka maũndũ mega. Nĩ tũkuonana mathaa macio mangĩ ma hwaĩ-inĩ. Ngai atũhotanĩra na Ngai atwĩtĩkĩria. Nĩ tũgũkorwo twĩ hamwe ũtungata-inĩ ũrĩa Ngai atũhete mahoya ma hwaĩ-inĩ no mũthĩ
nĩ tũkũgĩa na ihoya tũkorwo twĩ ihoya-inĩ ũrĩa Ngai witũ egũgũteithia kũrũgama na wĩra wake ũrũgame naguo tondũ Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Mũrigo ũrĩa Ngai ekĩrĩte thĩinĩ waku angĩkorwo nĩ wĩkĩrĩtwo mũrigo nĩ Ngai ti gwĩkuithia mũrigo wa gũkuithio nĩ Ngai. Arĩa makuithĩtio mũrigo nĩ Ngai tũkorwo twĩ mahoya-inĩ kuma ũmũthĩ tũthiĩ thikũ iria Ngai egũtũhotithia. Nĩ ngũkwĩra no tũthiĩ mathaa merĩ, no tũthiĩ thikũ igĩrĩ, no tũthiĩ thikũ ithatũ, na ndĩretĩkia Ngai nĩ ekũhotana. Tũhoere kĩgongona gĩa Theophilus TV, tũhoere kĩgongona gĩa Theophilus Church, na tũhoere wĩra ũrĩa Ngai atwĩhokeire. Mwathani Ngai witũ amũrathime na amwĩke wega. Bye bye. God bless you. Kĩndũ gĩothe kĩrĩ mĩhũmũ nĩ kĩgoce Jehova. Gocai Jehova. Rĩu Theophilus Church Njatha-inĩ twĩna gĩkeno tũgĩgwĩtĩra kĩgoco na kĩrĩa twĩkaga o kiumia gĩa gatatũ kĩa o mweri. Nĩ ũgoka tũhoe. Nĩ ndakũgoca, nĩ ndakombararia, nĩ tondũ wĩ Ngai. Nĩ kũrĩa aingĩ manateithio nĩ kĩgongona gĩkĩ no managĩthugundĩra ũru. Nĩ kũrĩa aingĩ manahonerio haha, athuri atumia anake na airĩtu na ciana ciao no maneciria gũgũithia kĩgongona gĩkĩ. No nĩ ndagũtĩĩa, nĩ ndakwambararia, nĩ ndakũnenehia, nĩ ndakũgoca, nĩ ndagũtũgĩria uyatana modo. Sisi hatukuumbwa kulaani, bali tuliumbwa kubariki. Tunakuitishia neema ya Baba, tunakuitishia neema ya Baba ikakusimamishe ukuwa ushuhuda wa siku ya leo katika jina la Yesu Kristo. Tugoshe Ngai mutora moyo na nyimbo. Na oroho makeria tugairwo kiugo githeru na njira ya maandiko ni Archbishop John Githiri. Ngai witũ nĩ aroraga nginya ũtheru wa mwĩ. Bwana asifiwe sana. Atĩ wĩgũthe tũgũrũ ũguo kana ũharũkie gĩthogithi. Na inyuĩ rĩrĩa ndĩcera kwanyu atumia ndĩmũkore na mathogithi ndĩmacina mothe. To macio nĩmo magũtarĩtie atumia makaremwo nĩ gwĩthamba. Ũgĩthiĩ mbere ya Ngai ona rĩrĩa ũrakoma thiĩ wĩ mũtheru. Thiĩ wĩhumbĩte wega, wĩharĩrĩ. Tiga kũhoya wĩ njaga. Ũguo noguo kwa ngoma kũreka atĩa. Ngai witũ akĩreka moko ma Musa matĩkane kwambararia rũthanju, Isiraeli rĩkahotana. No rĩrĩa noga Isiraeli rĩgatorio. Ũrenda kũnjĩra Musa arĩ kĩrĩma igũrũ enjaga? Nĩehumbĩte nguo ciothe njĩri na nguo ya gwĩtĩkĩrĩka.
nĩ kũrĩa kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njatha-inĩ na ĩrĩa Engomongo Maroroi Center tarĩki 21 mweri wa 4 na nĩ kwambĩrĩria thaa 9 cia hwaĩ-inĩ. Ndũkanatĩre.